Nyingĩ nĩma gĩthurano rĩu kĩrĩ kwanĩrĩrwo na maumĩrĩra makaheanwo na mũthuri ti Raila Amolo Odinga akarĩkia kwĩyeheria thĩinĩ wa gĩthurano kĩu gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Andũ makegariũra na njĩra itiganĩte kuona aingĩ nĩ arĩa mekũmwendekithĩirie wega na kanua no thĩinĩ wa ngoro magakorwo marĩ na mauge mangĩ. Ta twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre atĩrĩrĩ, waigua atĩa thutha wa Raila kwĩyeheria? Niĩ ndaigua wega biũ na ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũkũwetereire na no tũkũhoya Ngai Raila acoke mũciĩ na nĩ tũmwetereire acoke tũnyitane hamwe. Ĩni. Rĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge wa Mwangi, no niĩ hakwa ndinakena nĩ Raila kwaga kuona gĩtĩ kĩu, tondũ korwo nĩ oya nĩ tũngĩakorwo tũmenyekanĩte thĩ ng'ima. Kenya kũ nĩ tũkoragwo twĩna ma heroes. Rĩu kwoguo niĩ hakwa ndinaigua ngenete, nĩ ndaigua ngoro yakwa yathiĩ thĩ mũno, tondũ nĩ kuga Raila aga gĩtĩ kĩu ona ithuĩ bado nĩ twacuka na nĩ tuonekana tũtiendaine, tondũ korwo nĩ tũrasapotire Raila na mĩoyo itũ na ngoro citũ nĩ hangĩrokenekenire Kenyans nĩ mendanĩte. Ũguo nĩguo mawoni makwa marĩ. Wa mbere njĩtagwo Joshua kana Chege wa Moro. Nĩ njoketie ngatho tondũ Raila nĩ arumĩte bũrũri ũyũ wa Kenya magathiĩ kũng'ang'anĩra gĩtĩ kĩa AU na nĩ tũramũbataraga mũno tondũ gũkũ tũtirathiĩ wega. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũguo agwa tondũ tũtirendaga tũtirĩ na mũteteri gũkũ Kenya, tondũ mũndũ ũrĩa tũgwĩtwo president witũ rĩ ndaratũtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu koguo mũthuri ũcio angĩcoka gũkũ Kenya rĩ, nĩ twaigua tũkenete mũno tondũ nĩ ekũhota gũtũng'ang'anĩra ihoto citũ ithuĩ tũrĩ a Kenya. Koguo twĩna kĩeha mũno na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio gwĩka atĩa, tondũ ũrĩa twarĩ na mwĩhoko wa president witũ William Ruto tiho tũrorete na ndatũtwarithire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So ithurano ici irarĩ cia gwĩthima President Ruto na mendekithia make na hihi harĩa Kenya ĩngĩaigwo thĩinĩ wa Afrika. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa nĩ kuga tondũ mũthuri ũcio nĩ aremetwo nĩ kuoya gĩtĩ kĩu rĩ, ndangĩranyitire gĩtĩ kĩu kĩa AU, na nĩ wega mũno tondũ nĩ ihoya ritũ tũrĩ a Kenya, tondũ tũrehatĩrĩria nĩ tũrendaga oke gũkũ Kenya. So ithuĩ tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio kũgwa, tondũ korwo nĩ araingĩrire kũrĩa Ruto nĩ angĩatũhinyĩrĩria makĩria. Koguo rĩrĩa egũka gũkũ rĩ, nĩ egũtũtetera ihoto citũ na nĩ tũgũkena mũno tũrĩ a Kenya. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Njĩtagwo Engineer Mũirũ na ndĩ mũthuri wa kĩama. Atĩa harĩ bũrũri wa Kenya rĩu? Ũguo nĩ kuga harĩ bũrũri wa Kenya twĩna ithenya ritũ thĩinĩ wa AU, na mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo ho agĩrĩirwo nĩ gwathĩkĩra o ũcio chairman, tondũ matua marĩa maingĩ ona ti chairman ũtuaga, nĩ heads of state. Raila agĩcoka bũrũri wa Kenya, ta mũthuri ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ ingĩ ndarora ingĩra Raila kahinda gake rĩu ga gũcindana na njiarwa ici nini aregaregerie, tondũ maita macio ageretie rĩu nĩ onanĩtie ũthamaki wake, rĩu nĩ aritae nĩgetha tũikaranie tũrĩ athuri na nĩgetha ahe ciana gacĩra ga kwĩruta na maũndũ marĩa ekĩte. Wathi wĩ gũkũra wongagĩrĩrwo ũngĩ na ĩtunyagwo mbũĩ nĩkĩ nĩ gũciara. Ciana ici citũ nĩ irenda mathenya ona ma gũtongoria thĩinĩ wa ũteti, nĩgetha ona ũtongoria wa ũkũria wa bũrũri. Ingĩmũria niĩ athome, tondũ kwĩragwo ibuku rĩaugĩte mene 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 meneriki, na rĩu kahinda rĩ nĩ atĩ generation ĩno njerũ rĩu ĩhingo ĩrenda kwĩoya igũrũ na ĩgĩtunyagwo mbũĩ nĩkĩ nĩ gũciara. Ta ũrĩa mũthuri ũyũ Mũgĩkũyũ auga, oke rĩu ahorere na akorwo agĩtara arĩa meho, nĩ gũkorwo auga yunagwo mbũĩ nĩ gũciara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.